nĩ thirikari yereire andũ mĩeke ya mawĩra o hĩndĩ ya kũha aikia kura mwaka wa 2013. Mbeũ njĩthĩ o hamwe na arĩa maikĩtie tũmatukũ makĩgĩa na mwĩhoko. Hihi nĩ gũkĩrĩ arĩa monete mawĩra mau, kũrĩ arĩa matũire na mugĩre wa wetereri, no nĩ kũrĩ arĩa mohĩgire na makĩmenya kwĩrĩrwo ti kũneo makĩhang'ia. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ agũraga kari gakoragwo ya kũhingia ibata rĩa kũmũceria, ona ningĩ ya kũhingia ibata rĩa ũkui wake wa o mũthenya, gagakĩmũrehera ngumo na itĩo. No kũrĩ arĩa moĩ atĩ ngumo ndĩrĩaga mĩrĩo, buti ya ngari ciao nĩ mahingũrĩte gatũnyũ harĩa monagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Barabara-inĩ ya Lumumba Drive, Roysambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, Zimmerman, Kamiti Road, Githurai gĩa 45 ona matũra marĩa mariganĩtie, ngari ititoirie buti tuothe nĩ tũtũnyũ. Frida Mutebei nĩ ũmwe wa arĩa mamenyete wonjoria wĩ bata na makĩria rĩrĩa ũkũhingũra gatũnyũ buti-inĩ ya ngari yaku. Ndadecidire gũka haha Lumumba Drive kwendia spinach ici ciakwa tondũ nĩ ndahandĩte ndĩna mũgũnda na gũkũ mwena ya Limuru na nĩ handĩte spinach ici, so I decided handũ ha kũiga ngari nyũmba rĩ na gũtirĩ wĩra ĩraruta njũke nyendie nyeni ici ciakwa. Ti kuuga atĩ kwendia nyeni mũndũ ti mũthomu. In fact, hau ndĩrĩ I'm a master's holder. Ndehaga mũtumia wakwa haha thoko akamũtiga na ngari ĩno akĩendagia matharũ ũkatha ingĩ kũmuoya. Ndũngĩikara nyũmba uge hatirĩ wĩra tondũ wĩra wĩho. O tũgĩteretangaga na Frida na onjoria angĩ arĩa gatũnyũ kao karĩ ngari-inĩ mũthemba wa pickup magakinya na gatũnyũ gakarĩrwo. Endagia waru, mboga, itũngũrũ, karati. No rĩu ndiũrutagĩra haha, kaingĩ ndigĩraga indo ciakwa kana gĩthoko ya Githurai tondũ haha nĩ Roysambu. Niĩ ciakwa ngĩraga na gũkũ mĩgũnda-inĩ kũndũ gũgĩtwo Kĩnangobu, ngagĩra ngoka ngendia. No ta rĩu ũrona ũguo nĩ kũnina ndĩranina stoko nĩguo ngaroka kũgĩra indo. Ingĩringithania na wĩra ũrĩa ndarutaga wĩra wa saruni, no rĩu nĩ nyonete ũyũ nĩ mwega nginya gũkĩra wa saruni ndĩbici na wĩna mbeca. Mita 10 kuma harĩo gatũnyũ kangĩ. O hau keheri-inĩ gatũnyũ kangĩ. Na tondũ mahinya matigananaga, gaka ka njamba ĩno ke mũgogoteni-inĩ. Music sauce pale Mudhurwa. Music sauce hapa nikikama hapo nazimwaga kwa stall. Nikizimwaga kwa stall sasa mimi utoa kidogo kidogo nikimwaga hapa kwa mkokoteni. Nazungushia watu kwa estate. Masaa ya jioni ikifika na kama natulia hapa base na maboys wangu. Mimi ni student, mimi kwa campus hapa Nairobi na kenye kimekuwa kikini push ka youth ni kwa ati nipate sijakuwa nikichagua job sababu pia niko na familia ndogo, nina bibi na mtoto, unaona? Na hiyo pia ni inspiration yangu sababu nataka pia kuwatafutia. Mita 200 waikũrũka hau Zimmerman, anake arĩa nĩ matereba a boda boda me hamwe nĩ maigĩte gatũnyũ. Nĩ Gĩkũyũ ugaga ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana. Ona thengia wa anake na athuri arĩa makuagĩra gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngari gĩa Canopy gũkorwo megũrĩire nduthi iria marutithagia wĩra. Haha nĩ maigĩte gatũnyũ. Tumĩte kũraihu na nduthi ta mĩaka 7 tũkĩigaga gaka gaitũ hana gakari. Rĩu ona nduka ĩno itũ na ingĩtiga ndĩmĩhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũtangĩendia hau tũkoragwo. Rĩu koguo njamba njĩthĩ nĩ itigage kuga gũtirĩ wĩra wĩkuo, no rĩu andũ aingĩ matiendaga kũruta wĩra. Rĩu ona ngari ĩno itũ no tũkuaga nayo nginya taxi. Ũrĩ ũgũka haha mũndũ ĩgĩtũmũkue na no gũtiria tũtiragia buti na tũgathiĩ na mbere na wĩra witũ. Na ngari yacoka tũkahingũra buti rĩngĩ na tũkambĩrĩria kwenderia andũ marigũ na matunda. Githurai gĩa 45. Tũtũnyũ tũingĩ gũkũ twendagia thimũ. Gĩaga kari gaka. Ngĩona handũ hande kaigage harĩa nja kana ngathiĩ kũji enjoy nako.
ngiona nĩ wega ndikahingũra tagatuka na nigetha njethaga ũboco ho na wakona hau ndũgakahuthia tondũ nĩ karĩ andũ makarĩagĩra. Gakari nĩ kega gakuĩte mwene mutumia wake na twana twao, gagĩkua taxi ona kana mĩrigo gakagĩa bata tondũ nĩ karehaga thendi iria nĩ ũtheri wa thĩ, no gagakĩgĩa bata makĩria wa gatua gatũnyũ ka mboga, waru, nyeni ona kana ngũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Ken wa Kũraya.